Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria ũrĩa rwa mana mwathani ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na tũthiĩ na mbere gwĩkanĩra hinya tukirora ũhoro ũrĩa tũreruta kiumia gĩkĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ thimu itũ ya mwaka ũyũ na thimu itũ ya mwaka ũyũ na wĩtĩkio nĩ atĩ nĩ mwaka ũrĩa Ngai egũtwambararia. Nĩ tũronire mũthenya wa ira ũrĩa Ngai ambararirie Hana akĩmũruta rũkũngũ-inĩ rwa thĩ, na maandĩko marauga atĩ ona angĩkorwo hihi nĩageretie ũrĩa wothe angĩageretie tondũ nĩarĩ na mũthuri wa mwendete nĩgetha agĩe na mwana ndagĩire, tondũ Ngai nĩamwagithĩtie hinya wa kũgĩa mwana. No maandĩko maratwĩra atĩ rĩrĩa akaire Ngai, rĩrĩa amathire Ngai, nĩ ũraririkana akĩhoya hekarũ-inĩ, kinya ndungata ya Ngai Eli ĩkĩmwĩra thiĩ na Ngai aririkane ũndũ ũcio wahoera. Ngai nĩamũigĩrĩire tha na Hana akĩgĩa kana getagwo Samueli, na rĩrĩa acokegeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩu, rĩrĩa amũhoyage nĩaigire atĩ nĩ Ngai wambararagia athĩni akamaruta rũkũngũ-inĩ rwa thĩ. Athĩni matiumaga rũkũngũ-inĩ tondũ mena kĩo gũkĩra andũ arĩa angĩ, kana hihi tondũ mena hinya mena ũgĩ gũkĩra arĩa angĩ. Athĩni maumaga rũkũngũ-inĩ tondũ nĩ Ngai ũmambararagia. Abatari maumaga kĩara-inĩ kĩa mũhu, nĩguo Hana augire ti tondũ nĩ ũgĩ gũkĩra arĩa angĩ kana mena hinya gũkĩra arĩa angĩ, no nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũmarutaga kĩara-inĩ kĩu. Na ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda tuone. Nĩ ndĩramenya nĩ tũgeragia effort, ona Kenya nĩ twendaga kuga mwana ume nĩ effort. Macio nĩ maũndũ twendaga kuga, no reke ngwĩre ona tũkĩgeragia effort na tũkĩgeragia ũrĩa wothe tũngĩhota, nĩ wega tũkaririkanaga na tũkamenya atĩ maumĩrĩra mohoro nĩ atĩ Ngai nĩwe wambararagia ciana ciake, na we ndũrĩ kĩndũ ũngĩtuĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ Ngai atangĩgũtua. Nĩ Ngai ũtũtuaga. Andũ arĩa othe Ngai etire kuma Ibrahimu ameraga nĩngagũtua rũrĩrĩ, nĩ Ngai ũtũtuaga na tũtingĩhota gwĩtua on our own. No mũthĩ ndĩrenda tuone atĩ ti kĩo gitũ kana kũgeria gwitũ gũtũmaga maũndũ maitũ magĩrĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre, nĩ kwĩhoka Ngai na gũtwarana nake. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Koherethu rĩtagwo mũhunjia, thĩinĩ wa Koherethu 9 kuma mũraini wa 10, reke thome mũraini wa 2, 10 na 11, maandĩko marauga atĩrĩrĩ: ũndũ ũrĩa wothe ũngĩona wa gwĩka na guoko gwaku rĩ, gwĩke na hinya waku wothe, tondũ mbĩrĩra-inĩ kũrĩa ũrorete gũtirĩ kũruta wĩra kana gwĩciria kana kũmenya maũndũ ona kana ũgĩ. Mũraini wa 11 akauga atĩrĩrĩ: nĩ nyonete ũndũ ũngĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa, andũ arĩa marĩ ihenya tio mahotanaga ihenya-inĩ, na arĩa marĩ hinya tio mahotanaga mbara-inĩ, na arĩa ogĩ tio monaga irio, no na arĩa moĩ maũndũ mũno tio magĩaga na ũtonga, ona kana andũ arĩa ogĩ makaheo gĩtĩo, no rĩrĩ ihinda na mweke nĩ cia andũ othe. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Nĩ Koherethu, nĩ Solomoni orarĩria andũ, ũũ nĩ ũgĩ ũrĩa ahetwo nĩ Ngai, na arauga atĩrĩrĩ nĩ wega kwĩrutanĩria thĩinĩ wa wĩra waku ũcio ũraruta, my brother na my sister, wĩrutanĩrie, do your level best. Thĩinĩ wa mathomo maku macio ũrathoma rĩ, do your level best. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũngĩka, ona angĩkorwo hihi nĩ ũtungata, do your level best ũrĩa Ngai angĩgũteithia. Nĩ tũrerwo kinya okorwo nĩ wĩra kana nĩ biacara, okorwo nĩ family ũratrustĩra Ngai nĩ egũkwambararĩria mwaka ũyũ, do your level best. Area ĩrĩa ũratrust Ngai akwambararĩrie mwaka wa 2023, do your level best. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra, wĩke na hinya waku wĩ wothe. No agacoka agakũhe rĩrĩ, agakũhe final line, agakwĩra atĩrĩrĩ ona ũkĩrutaga wĩra ũcio wothe na kĩo gĩaku gĩothe, nĩ wega ũririkane atĩ ihenya thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩtihotanagwo nĩ andũ arĩa ateng'eri mũno. Ũguo nĩguo aratwĩra atĩ nĩonete mũno tio mahotanaga ihenya-inĩ, na arĩa marĩ hinya tio mahotanaga mbara-inĩ. Ũguo nĩguo mũhunjia aratwĩra, ũguo nĩguo Koherethu aratwĩra kĩo gitũ nĩ important, effort. Mwanaume nĩ effort, nĩ wega nĩ important, no effort ĩyo rĩ nĩ limitation. He handũ ĩtangĩgũkĩria, ĩngĩgũtwara up to a certain level. Na nĩkĩo ũratwĩra na tũgĩkaga maũndũ macio mothe rĩ, tũcoke tũririkane atĩ Ngai no aheanaga chances. In other words, Ngai no twambararagia. Ũguo nĩ kuga atĩa, tũkĩruta wĩra nĩ tuoneane moko-inĩ ma Ngai. He ũndũ nyendaga kwĩra andũ, angĩkorwo nĩ ngatwĩka anything thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, no ĩrĩa Ngai angĩndeithia, angĩtũma niĩ nduĩke. It is only what God will enable me to. He kĩrĩ na raida
do your level best geria wothe ukuhota no ucoke uririkane ati effort yaku as a human being ohana ta mundu ni limited he handu itangikira you cannot try this much no gerie muno waka mucie waku you will do your level best to be good to your husband kana korwo mwega kuri mutumia waku but it is limited reke ngwire hau hangi ni Ngai ututwarithagia na niko igwa gati Ngai atangia kanyumba turutaga wira watu tondu waki ni hari limit yuri ogika no Ngai muno ku win that friend no wish the way amwali nayo no to restore but you cannot be able to do so much ogika kinya handu hana na nikio Ngai aratwira atiriri ati tuli realize to limited na twatuika limited ri tugitrust Ngai no aviraga chance na no heanaga opportunity rau atiriri no riri ihinda na mweke ni ri andu othe ni Ngai uri heanaga ni Ngai uheanaga chance icio ni Ngai wambatagiria hau ura trust Ngai akwambatirie hau uturago trust usturaguraga ine biashara yaku ni wira waku ni ubicaga mwathani kaitagegetie beyond the break even point kaitagia batira kaitagicokia mbeca iria nda investire mwathani guturangie kagari mwathani kaitagikinya gikiro giki hau ni Ngai ukigutwara na nikio mariko maratwira partner with God tondu no Ngai ugitwambatiria ni Ngai ugituma tutuike something tondu on our own we are nothing. My brother, my sister, ndirenda gukuririkania ati Ngai ni gutwambatiria mwaka wa 2023 no nginya tupatane nake no nginya tutwarane nake no nginya tumenye tikio gitu ti effort itu ti oge witu ti ati ndi kuria turiega kana turi oge gukira andu aria angi ni Ngai ugututeithia ni Ngai ugutuhe chance ni Ngai ugutuhe kamweke kau no Ngai ugituma tutuike tondu on our own too limited uria tungika Ngai agiro tuteithia thengio ni kunyitanira hamwe nani reke tuhoe nitwagucokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na waturirikania atĩ tũhana ta andũ twĩ limited ũrĩa tũngĩka no waturirikania wĩ Ngai ũheanaga chance na wĩ Ngai ũheanaga opportunity na nikio ndahoera my brother na my sister mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maragutrust ni ũkũmalift thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa maũndũ ngũrani kwĩna arĩa maragutrust ũmalift kana ũmambararie thĩinĩ wa family ciao kwĩna arĩa maragutrust ũmambararie thĩinĩ wa mawĩra mao thĩinĩ wa biacara ciao thĩinĩ wa relationship ciao ũreke mathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ kũrĩ na njĩra na area nyingĩ mũno tũrakwĩhoka atĩ nĩ ũgũtwambatiria no nĩ watũririkania atĩ effort nĩ njega no nĩ limited no nginya tũgũtrust nigetha tutware the next level giteithie my brother na my sister matwarane nawe Mwathani haria makinya mwisho makwihokere nigetha ungimateithia gukinya level yorenda kumatwara nitwagutia na twagucokeria ngatho ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen Ngai amurathime na Ngai amwike wega nindacokia ngatho na ndakena muno ndu wa message cianyu thengio muno my sister Anduta wikirathimo ni undathimaga na ni ungenagia Ngai akurathime na gwike wega na akwambatirie mwaka uyu trust Ngai ni egutwambatiria wa 2023 wajiko monorus good morning na Ngai akurathime my sister ndakena ni kuona message yaku Ngai akurathime na gwike wega wa Ngai no tugi wake ihumbire muturire waku na kwihotani maundu-ini maria mothe gukurugika muthenya wa umuthi ni mwaka witu wa kwambarario na Ngai ne gutwambararia tondu twi ciana ciake mutitie thayo ndimwendete asanteni sana ni kunyitanira nani Ngai amurathime.